Githagathago riu ni kigumiire kanitha wa Faith Christian Community mwena wa Githunguri uria uri kigera-ini gia gutahwo ni undu wa thirĩ wa makiria ma milioni 9 uria kuringana na muthikabu Bernard Kimani moete niguo make kigongona giki. Tukiheo rũni nĩ Family Bank wa milioni 14. Tũhotete kũrĩha rũni rũu tũgakinyia milioni 7. Tũgatigara milioni 7,300,000. Milioni 7,300,000 nĩ ũndũ wa economic strain ĩrĩa ĩkuo na ũrĩa shaking ũrĩa ciũkaga kanitha-inĩ gũkĩgĩa na tũmĩcukocuko twĩrĩ tũtatũ. Muthikabu Kimani atarĩirie moritũ ma kĩmbeca kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu nĩmo makoretwo mahatĩkĩte kanitha ũyũ na ũkaremwo nĩ kũrĩha rũni, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte bengi yanĩrĩre kũhũrĩra ngengere kerĩ ga kiumia gĩũkĩte. Nĩtia hĩndĩ matũtũmĩire nĩ mekwendia kanitha, tukĩigua ũrĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ rĩu kanitha ũyũ ti kanitha wa mĩaka 2 haha, na rĩu moiga nĩ mekwendia kanitha. Nĩ tũgeretie kũmarĩria nĩ ũndũ wa ũrĩa kũhana gasipani kau tũtakoretwo tũkĩrĩha 2023, 2024, 2025. Mĩaka ĩyo 2 mbeca icio cigakorwo ciĩna arrears. Ĩyo ya 7.5 nĩ arrears ya kĩndũ ta 4.8 na balance ya kĩndũ 2.6. Icio ingĩ nĩ interest cia kĩndũ 1.5. Nĩ milioni 7, no rĩu harĩ ciao rĩu ndaikeno hamwe na interest iroka hakuhĩ kĩndũ milioni 9 na kĩndũ. Stephen Warũĩ cibũ wa Githunguri akiuga atĩ arĩ na kĩeha kĩnene makĩria amu kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũnyitĩte itemi inene harĩ kwagĩrithia itũra. Ĩno nĩyo kanitha ĩmwe ya iria cietĩkĩrire kũiyũkia anake acio amũkĩrwo na atarĩ na sadaka, oke tũmwe gĩkombe gĩa cai na tothi, tũcoke tũmwĩre nyamũ ĩno ũhũthagĩra rũcinĩ atĩ nĩ kũruta roko handũ roko yume ĩkaingĩra rĩ, ĩkoragwo ĩgĩthumbũra we ĩgateithia o ũrĩa ũgũrire harĩ we. Koguo ĩno nĩ preventive measure ya kũnyihia ũhũthĩri. Arĩa manateithĩrwo magego-inĩ ma gĩkuũ nĩ kanitha ũyũ gwata arĩa marigainie naguo magĩitĩka gũtarĩria kĩeha kĩao. Ikiuzwa sisi tutabaki wapi? Unaona, tutarudi kwa street, tutaanza pale tutarudi pale tulianzia. Na appreciate venye umekam to help kwa sababu hii home imetusaidia mahali pakubwa sana, kutoka kwa crime na kukuja kwa Yesu si kitu rahisi. Ihoya rĩao nĩ andũ a wendi mwega na atongoria kũmateithĩrĩria kũhonokia kĩgongona kĩao. Tumi appreciate kwa sababu hata sisi wenyewe tuko tunaona hatuwezi change, lakini alitukubali vizuri. So ile kitu mimi naweza ambia community, kama kuna well-wisher ako tu pale anaweza tusaidia to save nyumba ya God. Tukinyete na ithuĩ nĩ tũraigua tondũ tũrũgamĩte na community mĩaka mĩingĩ rĩ, acio njohi PLWDs na nĩ twakinyĩrĩrwo nĩ ũndũ ta ũyũ rĩ, no tũũrie atĩrĩrĩ kanitha ikamin nao manyitĩrĩre hau hatigarĩte tondũ milioni 7 tũciĩta milioni 9 tondũ mathabu bengi nĩ gũgĩtara interest ciao na kĩoguo. Milioni icio 9 na nuthu rĩ ti mbeca nyingĩ harĩ community na kũrĩ leaders. Ngiriboto Inooro TV kuma Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.